sio sisi. Sisi tunasema tu vile katiba inasema. Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni two-term, si two-term. Ni katiba, sio katiba. Ndio imesema two-term, sio sisi. Sisi tunasema tu vile katiba inasema. Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni two-term, si two-term. Ni katiba, sio katiba. Hii vitu vingine ya kushindana ni nyinyi ndio mnaleta. Sisi wenyewe hatuna hiyo maneno. So hatutaki maneno ya nyinyi kutokea changamoto mingi mpaka tukosane kusalamia na mbunge yangu. Na nguria na giteo thirikari ya county to nirongereirwo mbeca iria makoretwo metereire gwa kahinda matuike aguturutira wira ihinda riu ritigarite. That is why I will resign as leader of the Labour Party. I have spoken to His Majesty the King this morning to inform him of my decision. Da mugwaja cia miaraho guku nigo wa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na mane mutuko haririria ithaa-ini riri na njira ithiranite ukiri mwega njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. President William Ruto ni arahite mogaruruku maria thirikari yake kinyaneirie hari urimi na thogora ya kahua bururi-ini. Ruto oigite mogaruruku macio maimanite na mawatho meru maria thirikari yake yathugundire na gucoka kuhitukio ni mbunge cieri. Aya no horo yari kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria aratongoria mihango ya kuruguria uhoro wigie urimi wa kahua. Kaunti iria arimi a kahua mararihirwo migano wa ciringi bilioni 7.4 marihini ma mwaka muthiru. Mimi nilisimama hapa Kirinyaga na niliwaeleza ya kwamba mkinipatia nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya, nitabadilisha mambo ya kilimo na kilimo itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaeleze, kwa sababu kila kiongozi atapimwa na ile kazi amefanya. Ndio hapa Kirinyaga mnasema wera warie. Ni kweli ama si kweli bwana? Si ni kweli? Na gwa kahinda gaka president no arathie na mbere na kuruta ndumiriri tuthie kuria Kirinyaga na njira ya imwe kwa imwe tuthikiririe maria arathie na mbere na kuga. Kwa vijana wetu, zaidi ya vijana 1000 tayari wamepata mafunzo kwa mabalozi kuwa mabalozi wa kahawa. Nimeliagiza shirika la Kenya Industrial Estates kusaidia biashara zenu. Pelekeni biashara zenu za kahawa katika kila mji, kila soko na kila chuo, ili kahawa ya Kenya iwe sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Hata tunapoimarisha soko la ndani, lazima pia tuangazie zaidi masoko ya kimataifa, kwa sababu huko ndio kunapatikana soko kubwa zaidi. Na wacha niseme hivi nikiwa hapa Kirinyaga. Wiki karibu 3 sasa nimeenda nchi ya South Africa na Waziri Lee Kinyanjui, na tumekubaliana na rais na serikali ya South Africa ya kwamba ile ushuru ambayo walikuwa wamewekea bidhaa za kilimo za taifa letu la Kenya sasa wataiondoa, ndio tuweze kupata soko ya zaidi katika South Africa. Mimi nimeenda pia katika nchi ya Ubelgiji ama Belgium. Kwa sasa nchi ya Belgium ndio inanunua kahawa nyingi zaidi kuliko nchi nyingine yoyote duniani za kutoka hapa Kenya. Right, ucio ni President William Ruto ari kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ni mihango-ini ya kuriukia urimi wa kahua ira ragithie mwena ucio, na no tugukumenyithia mangi maingi maria ekuga ari mwena ucio wa Kirinyaga. Na kiaria hindi igongona riu nake munini wake Professor Kithure Kindiki akinyiriirie kuga ni nginya president agacagurwo gutungata itena ria keri. Kindiki aroiga gatiba niyo yendekithitie president agatungata matena meri ta uria kwari hindi ya President Kibaki na President Uhuru. Kwa kipindi ya miaka 10, miaka 5 ya kwanza, alafu baada ya miaka 5 arudi aseme vile amefanya mambo ya kahawa, aseme zile barabara amejenga, aseme zile affordable housing amejenga, aseme vile ile mambo ambayo ametufanyia ya stima,
alafu another 5 years, yote 10. Ni kwa sababu katiba imetambua it is not possible for a president to initiate, implement and complete programs that can transform a country in only 5 years. Kwa hivyo katiba ndio imesema 2 term, sio sisi. Sisi tunasema tu vile katiba inasema. Rais Ruto aendelea siendelee. Ni 2 term, si 2 term. Ni katiba sio katiba. Tugitigana na icio ni ati ni gutumukire ngucanio kamiti-ini ya ugitiri kuria bunge-ini ya Senate hindi ya cikaro cia guthikiriria cira wa kura kwa mutegi wa thamaki Brian Odhiambo iria-ini ria Naikuru ni thutha wa minister wa ugendi Rebecca Miano gwikinya mari hamwe na maobitha a honge cia thirikari gucirira ndeto ino. Maikarĩri gĩtĩ wa kamiti ya Senator Fatuma Ndulo oigĩte ta masenators maretha kihoto kia mutegi ucio hamwe na gũkũrana ũgwati wa thumu harĩ thamaki cia iria ria Naikuru. Na ngucanio itumukire thutha wa kamiti ya gutetera ihoto cia ũmũndũ kũruta riboti ironania ũrĩa maobitha kũrangĩra nyamũ cia gĩthaka makoretwo makinyamaria mũingĩ nyanjara-inĩ ngũrani. Na thutha wa ngucanio kwĩhĩrĩria, andĩki a mohoro nĩ mathirwo moime nja nĩguo kũhe mweke gĩikaro gĩa keheri-inĩ. Kũngĩ kuwa mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karũa nĩ arokire kũgirio kũingĩra bũrũri-inĩ wa Uganda kũhĩtũkĩra kĩwanja kĩa ndege kĩa Entebbe. Kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ ũcio nĩkĩo kĩheanĩte ndũmĩrĩri ĩno kũhĩtũkĩra mũtambo wakĩo wa X gĩkiuga maobitha a ũthami bũrũri-inĩ ũcio matinaheana itũmi cia kũhingĩrĩria Karũa. Karũa egũthiaga Uganda kũnyitanĩra na mawakiri angĩ cira-inĩ wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio Kizza Besigye ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ thitango cia kũgeria kũgarũra thirikari ya President Yoweri Kaguta Museveni. Thirikari ya Uganda ndĩraheana ndũmĩrĩri oro yothe ĩgiĩ gĩthagathago kĩu. Kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ ũcio gĩgĩkũmithia mwerekera ũcio. Muciĩ wa Tuginotana. Tukiuma Kampala tũhũndũke gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa atongoria a kĩndini na kĩũteti nĩ mokĩrĩirie ateti arĩa marahũthĩra mbeũ njĩthĩ gũthararia mĩcemanio ya thayũ matũũra-inĩ. Moigĩte mũtugo ũcio nĩ ũratũma Kenya makorwo na wagagu rĩrĩ twerekeire ithurano nene mwaka ũkĩte. Kaunti-inĩ ya Narok o ningĩ atongoria acio no marenda mbeũ njĩthĩ gũgathiĩ gatithia thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa metĩtie mũthĩ wa Aramithi kiumia gĩkĩ ta ũrĩa Wanyoike wa Mbũgu aratũmenyithia. Makiaria marĩ kanitha-inĩ wa Apostolic taũni-inĩ ya Narok maugĩte maũndũ marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ ma ateti kũrehe mbeũ njĩthĩ arĩa mareta goons nĩ ũndũ ũronekana no ũrehe thĩna bũrũri-inĩ ta ũrĩa weyumĩririe thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Samuel Gathua na MCA Julius Kahũra wa Werũ wa kuma mwena wa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Kiambu kũria Kenya na atongoria makorwo makĩhunjia thayũ. No maũndũ macio ti maũndũ mega tondũ nĩ mwaki ũrakio. Nĩ wega ũtũmĩre maũndũ mega mena thayũ ti gũtũmĩra bara na gũticĩra arĩa angĩ maica nĩgetha wone gĩtĩ. Nĩtũronire Naikuru andũ erĩ manyitanĩte nĩgetha mang'ang'ane nĩgetha moneke Ubambe nũrĩ na hinya kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Hathara ĩkoneka andũ magatemenga na makagera na ngero. Maũndũ macio nĩ maũndũ matarĩ mega na andũ nĩ makwenda memenyerere mũno. Especially ũhũthĩri wa goons cirahũthĩka mahinda-inĩ marĩa kwĩna maandamano na maũndũ ta macio. Nĩ no njũria andũ na gĩtĩo kĩnene. Especially ona ateti tũige thayũ bũrũri-inĩ witũ. Na andũ a Ngai ndĩmwĩre tu na gĩtĩo mũcere wa mathiko noneka wĩ mwega mũno kũrĩ arĩa magũkĩte mathiko. No kũrĩ ene mathiko ũkoragwo irio icio cikoragwo cigĩcama maĩ tondũ makoragwo na ihinda rĩrĩa itũ meta family nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ mũndũ wao. Kahũra akiuga na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ ũndũ wa kũririkana mũthenya ũrĩa Gen Z meyumĩririe gũtetia thirikari metĩkĩre matikanathũkangie indo cia mũingĩ na atongoria makerwo manyitane nĩ ũndũ wa thayũ bũrũri-inĩ. Ngwenda kũhimiza andũ othe maige thayũ ona ihinda-inĩ tũrorete mweri wiki ĩno ĩratuĩka kaingĩ na maandamano especially andũ a gwitũ Kiambu kũrĩa mwena wa Kĩganjo. Niĩ no ndĩmũrĩte gĩtĩo mũno rĩta MCA wanyu wa Kĩganjo Julius Kahũra mwĩtĩkĩre tuige thayũ na tũtikagĩe na itangĩki wa thakame matũra-inĩ maitũ othe. Andũ acio nĩ manyitane na arĩa angĩ othe marathiĩ nginya arĩa mena kuwa othe arĩa marĩ igũrũ mareta nĩ wanene a ciama nĩ matige kũhũthĩra mĩkora. Gũkũ NCNC ĩkĩhoyo gũkorwo na ũigĩrĩrĩki na gũtigĩrĩra atongoria arĩa maratũhũka mĩario ĩtarĩ mĩega nĩ moerwo makinya maritũ. Commission ĩrĩa ĩhusikaga na ũhoro ũyũ wa mĩario mĩũru kana ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩcũngĩra ngũĩ NCIC nĩ no ndĩmũrie na gĩtĩo mũno mũthuthurie mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ ĩkĩaragio nĩ ateti tofauti hapa na pale tondũ mĩario nĩyo ĩracũngĩrĩra ngũĩ thĩinĩ wa matũra maitũ na tũtingĩenda bũrũri ũyũ witũ ũcoke harĩa warĩ 2007 kũrĩa kwarĩ na wĩitangĩki mũingĩ mũno wa thakame nĩ ũndũ wa mĩario yarĩtio nĩ andũ ya gũcũngũrĩra ngũĩ matũra-inĩ maitũ. Ngiribotera mũciĩ wa Tuginotana Inooro FM kuma kaunti ya Narok rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua.
Tukiuma ukabine tuigire Naikuru kuria mbeca iria ithukagirwo thirikari cia matura ni cirongereirwo na bilioni 13 ari bajeti ya mwaka ukite wa kigina uria ukambiriria tariki 1 mweri-ini ukite wa mugwanja. Mwaka uyu urathira wa kigina kaunti cirathukiirwo bilioni 415 indi riu kumagia tariki 1 mweri-ini ukite wa mugwanja kaunti ikamukira muigana wa ciringi bilioni 428 ni mbeca iria Kenya moigite maratanya magavana ni megucihuthira kurikia tabarira nyingi iri kwamite matura-ini cia kuguna muingi. Gicigo-ini kia Moro kuria kaunti-ini ya Naikuru muingi ningi ni uritie magavana methe mari na ungumania uria ucungagiriria wanangiki wa mbeca cia muingi. Joel Kimani wa Njuguna niwe waraniirie nao. Thirikari cia matura ikoretwo igithingata thirikari nene kumongerera kigina makiria niguo kumahotithia gukinyaniria mibango kaunti-ini aria bajeti-ini ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 thirikari cia matura ciathukiirwo ciringi bilioni 415 naguo mwaka uyu wa kigina wa 2026-2027 kigina giki gikiongerereka na makiria ma ciringi bilioni 13 na gukinyiria ciringi bilioni 428. Muingi matura-ini ukiuga kuongererwo gwa kigina giki ni kumahete mwihoko kuona tabarira nyingi cia uthii wa nambere ni igukorwo igikinyanirio ni thirikari cia matura. Hamaretwa njitagwo Anne Wanjiko kana Kadot na ndi muikari wa Moro na nguria na gitio thirikari ya kaunti to nirongereirwo mbeca iria makoretwo metereire gwa kahinda matuike aguturutira wira ihinda riu ritigarite. Angikorwo ni uhoro wigie thibitari ni magerie muno gwikira ndawa, okorwo ni mabarabara ni mathondekwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire, okorwo ni matawa reke tuone matawa magikirwo ni undu wa insecurity thiini wa matura maitu na marore muno maundu ma matawa maguku taoni tondu maturaga mahorete turenda makanage hindi ciothe. Aria maranirie na ceceni ya Inoro FM mwena wa Moro makiuga no mende tabarira cia uthii wa nambere iria ciarugamire ikorwo ikiarahurwo na ikorwo igitirihwo. Nie wa mbere ingiuga ni thengio ni gukorwo mbeca icio ni ironekire riu gatiri undu mangigwatia wakuga ati matire kana kigina gia kuigana maundu ta macio okorwo ni ta security tugakena ni undu wa security lights tigakorwo ni ihinda riri tu ciendere ni undu wa tamu iyo etigarite nigetha ona ithuĩ tukona wira uria urarutwo ihinda riu ritigarite. O muingi ukigweta thina munene ari kungumio gwa kigina kia muingi thirikari cia matura igitongorio ni magavana makiurio kuigiririka na gutigirira kigina giki ni kiarutira muingi wira uria ufatie. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro ceceni hakuhi nawe. Tugutirihira kuria kana tuguthie kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria atongoria kiuteti kaunti-ini yo nimeraniire gutiganiria ngurani ciao cia kiuteti na kurutithania wira mari ngwataniro matongoretio ni gavana wa kaunti yo Jonathan B moigite muingi niguo koretwo kiarithika ni undu wa ngurani cia atongoria. Murugamo wake ni unyititwo mbaru ni mubunge wa Soe David Kiplagat akiuga urumwe wa atongoria niguo ugutuma kaunti yo ithie na mbere. Sarume Murugi ni aratariria. Matongoretio ni gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B ni mamenereirie amwe a arumiriri ao makiuga ati nio monekanite gucogera ngucanio gatagati-ini ka atongoria acio na riu B akiuga ati nikuruta wira na atongoria othe na akorwo muhari-ini wa mbere kumarehe hamwe. Sisi tufanye kazi pamoja. Hii vitu vingine ya kushindana ni nyinyi ndio mnaleta. Sisi wenyewe hatuna hiyo maneno. So hatutaki maneno ya nyinyi kutokea changamoto mingi mpaka tukosane kusalamia na mbunge yangu ama seneta yangu ama women rep yangu. Hiyo tumekataa na nitakuwa mstari wa mbele kufanya kazi na kila kiongozi ya Uasin. Mimi ni mkubwa kwa umri, hawa watu wote hata mwanangu ni mdogo kwangu. Kwa hivyo lazima nikae nikuwe baba, alafu tufanye kazi pamoja na sisi. We are brothers, we are sisters, tuko kwa kaunti yetu ya Uasin Gishu. Miario teyo ni aritio na mubunge wa Soe David Kiplagat uria urauga ati kaunti ino iguthie na mbere angikorwo atongoria othe ni makunyitanira na akauga ati ari tayari kurutithania wira na atongoria othe. Hapa Uasin Gishu viongozi tushikane pamoja. Mimi kama DK mimi sina problem.
we can work with all the leaders. And I want to encourage all the leaders, let us work because this is the Royal County so that we can have our county prospering. Ama namna gani? Tufanye kazi pamoja, tufanye kazi pamoja na senator, pamoja na governor, pamoja na mheshimiwa hapa Mkarapati. Hau kabere nĩ kuonekanĩte gũkorwo na ngayũkano gatagatĩ-inĩ ka atongoria a kĩũteti kaunti-inĩ ĩno ona thikũ nini tu. Maitũ wa kaunti ĩno Gladys Sholei akĩonekana kũhamũrithio nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma mũcemanio-inĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Ziwa kaunti-inĩ ĩno kũrĩa amenereirie gavana wa kaunti ĩno Jonathan B akiuga atĩ nĩwe wabangĩte njama ĩyo Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu. Njĩtagwo Salome Murugi. Tũtirihĩre nja bũrũri kũrĩa Prime Minister wa Ngeretha Sir Keir Starmer nĩ atigire wĩra ta mũtongoria wa thirikari ya bũrũri ũcio hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa Labour. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtongoria ũcio oigĩte atigĩte wĩra nĩguo kũhe mweke bũrũri wake ũthiĩ na mbere ũtarĩ na ithagathago cia ũtongoria. Eranĩire kwendithĩria wega mũtongoria ũrĩa ũkwamũrwo ta Prime Minister, kũrĩa ningĩ acokeirie ngatho arũmĩrĩri ake oro makĩria ũroiga Ade Barnham ũrĩa ũracagũrirwo ta mũmbunge wa Macclesfield kiumia gĩthiru no otanyĩtwo gũcagũrwo ta Prime Minister. Starmer egũthiĩ na mbere gũkorwo arĩ Prime Minister nginya mũtongoria mwerũ agacagũrwo mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ rĩrĩa bunge ya bũrũri ũcio ĩkoima rũtha. The question my party is asking now is whether I am best placed to lead us into the next general election. I have heard the answer of my parliamentary party to that question, and I accept that answer with good grace. Every decision I've taken has been about putting the country I love first. That is why I will resign as leader of the Labour Party. I have spoken to His Majesty the King this morning to inform him of my decision. I will ask the National Executive Committee of the Labour Party to set out a timetable with nominations opening on the 9th of July and completed by the summer recess. In the case of a contest, this will ensure a new leader is in place before Parliament returns in September. I will remain in post as Prime Minister until the contest is complete. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Ninya wa mwere na nyama ona kisoka sikondwara. Nidha ya kurikiria karere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro nekiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku tigane wakanyurale wa mwana wako irale wako rigekera wero-inde ni kurikiria ya ndungata ya Ngai muturi wa muiro mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwa mũkĩro memerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana watongoririe Musa na etuwekya mwaki ireima Misiri
no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime ndagĩrumĩka. nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nĩkũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. we wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na nĩ thaa 7 na ndagĩka 22 amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ kwerwo atĩa ũtari atĩa. Ngai nĩ mwega nĩ amenyereirie akangitĩra kanũmbũia ona kanyonekanĩra na ngahonokana ndĩgũkaratwo na nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no nguĩte nĩgetha tũrikĩrio wikendi yaku ĩrahanaga atĩa. Niĩ yakwa ĩrarĩ njega na ngagatha Ngai. Tũraĩ nawe haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ndarĩkia kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ndĩrathiĩ kũhunjia kũrĩa PCA Kayore Church Kayore Parish na ndĩrakena mũno na ciĩka ciothe marathimwo na toguo ningĩ ndĩragĩthi mahoya ma Presbyterian Nairobi South kũrĩa PCA Kantafu na andũ a Kantafu mũrathimwo mũno mũno na tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani ona kwĩhoka Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ nĩ atwendete. Kuona ndĩ muoyo kuona wĩ muoyo Ngai nĩ aratwĩciria meciria mega na mathayũ. Rĩtirio ihinda rĩa kũrwo nĩ hinya, rĩtirio ihinda rĩa gũikia moko, rĩtirio ihinda rĩa kũnoga, rĩtirio ihinda rĩa kũrora maũndũ na kuga atĩ nĩ ũkũrĩkania na mũtũrĩre. Ĩndĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũcũthĩrĩria Mwathani na kũmweterera na kũrĩa mũri harĩ Mwathani ona gweterera Mwathani nĩ tondũ nĩ okaga. Karibu sana wĩ kũrĩa kwa SMS ya 22989 kũrĩa kwa X at Inoro Keikanat Mũturi wa Mũirũ, kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ blessed and favored. Ona to ũguo ningĩ ona kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM na nĩ atĩ Ngai nĩ mwega na nĩ atwendete na nĩ atwĩrĩire maũndũ mega na mahinya na magegania nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ atũrũmbũyagia, nĩ tondũ nĩ atũhotanagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na ndoka gũkwĩra o ta ũrĩa Ngai aratwarĩria mĩaraho ya ũmũthĩ ũhoro wa ũgwati ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ guoya. Guoya ũngĩgĩa naguo maũndũ maingĩ nĩ marũgamaga. Guoya wagĩa naguo ndũgũkinyanĩria cioneki ciaku. Guoya wagĩa naguo nĩ ũgũkorwo ũrĩ mũndũ ũtangĩkinyanĩria ikĩro. Tamaka guoya wanatũma aingĩ mage kwamũkĩra ciĩranĩro iria Mwathani atwĩrĩire. Ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno wa mũndũ ũretigĩra na mũndũ ũramaka. Tũkĩririkana atĩ Mwathani roho rĩa tũhete ti wa guoya, ĩndĩ nĩ wa gũtwĩkĩra hinya. Na nĩ atĩrĩrĩ, guoya-rĩ wanatwarĩrĩria andũ mathĩna-inĩ, guoya wanerekeria andũ mathĩna-inĩ, andũ managĩa guoya. Nĩ ũkũririkana andũ arĩa matũmirwo magathigane Kanaani na matũmwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua magĩthiĩ na mathiĩ marĩ rũgendo-inĩ. Joshua akiuga matũmwo nĩ Musa mathiĩ magathigane Joshua na Karebu na andũ angĩ marĩ 10 nĩ atĩ magĩgĩtũmanwo magathigane na nĩ atĩ Musa akiuga thĩinĩ wa ndari 13 mũhari wa 30. Na rĩrĩ Karebu agĩkiria andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa akiuga rekei twambate o rĩu tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio. Na nĩ atĩrĩrĩ ũngĩcoka na thutha nĩ ũgũkora ũhoro wa gũtũmwo kwao mathiĩ magathigane. Mweri wa 3 ũkoiga atĩrĩrĩ tũimathate twathi 3 rĩrĩa andũ acio mambatanĩtie nake makiuga atĩrĩ aca tũtingĩhota kwambata. Nĩ riboti ĩratũmwo, kwĩ riboti irehagwo igekĩra andũ guoya na ikamakia na igekĩra andũ heho. Andũ acio
makiuga tingihota kwambata tukahorane na andu acio ni undu ni matukiritie hinya magigitwara uhoro moru wa uria bururi ucio mathiganeire ciana cia Isiraeli utarie makiuga atiri bururi ucio tucangite tukiuthigana ri ni bururi ukuria andu akuo ukamanina biu na andu aria othe tuonete kuo ni andu mena ciuga ndaya muno andu anene mori watha tukoiga ninge ni tuonete kuo andu maigana marimu ario hanaki akiruka kia Nefiri na ithue tukiona ithue ne ri tweyonaga tuhana ndahi ona magituona ri oguo noguo matuonaga tutari andu amakeigua guya na magitigira na magicokia riboti ya njuru na riboti ya itari njega no Joshua na Karevu makiuga andu ane tukumatoria ugithie thiini wa thama 14 muhari wa mbere nginya wa inyari na kio kirindi giothe gikianirira gikiaria na mugambo gikirira na mugambo munene andu magikirara makirira utuku ucio na cio ciana cia Isiraeli ciothe igitetera Musa na Haruni kirindi kiu giothe kimera atiri nari korwo ni gukua twakwirire bururi wa Misiri kana nari korwo ni gukua twakwirire guku weru-ini uyu ningiri niki gigutuma Jehova atutware bururi ucio tukaninwo na hiu cia njora atumia itu na ciana citu riu no agutahwo githe tikava tukihunduke tucoke Misiri taigua ni mekirwo guoya marathie bururi mwega beiria na uki nikuo merekeire niguo kandu ni matumwo asa andu ngihota asa tutikihota gutoria andu makigia guo noigua mariririo tuku mugima guoya ni ogiragia andu makinyanirie ciaraniro cio nona nginya ni mambia kwira Musa kavatungia kwirire Misiri kavatungia kwira guku weru-ini na ni ati kavatungia ninirwo guku tukugwa moko-ini tuthire na tuhuke na maundu maitu mego ikaratia muru na mwari wa ithe witu guoya ni muru guoya ni iherithia no kiongubuka nyume thi njikare rĩera-inĩ magegania mekwo thĩ matari mekwo ngwĩyohania na arĩa angĩ twetanĩirwo nao njikarage njũĩ guoya nĩ iherithia gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio rĩ he mũrĩmi werĩirwo kĩheo akĩrwo atĩrĩrĩ ũngĩgakĩra ndaraca ĩno rĩ tamaka nĩ ũkegwo nĩ ngakũhe kĩheo gĩkĩ na akĩrĩrwo ng'ũndũ yarĩ njega mũno na ndaraca ĩyo rĩ yagĩire rũĩ rwarĩ rũnene mũno mũrĩmi ũyũ arora ndaraca nerwo kũrĩa arerwo akĩre rĩ akĩigua guoya akĩremwo nĩ gũkĩra nona kĩheo nĩ kĩamũra aikarakara akiuga atĩ ĩkaĩ ndekire atĩa agĩthiĩ gũkĩra akĩona na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno gũkĩra ndaraca ĩyo aringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũgetĩkĩre guoya ũgũtongorie ndukareke guoya ũkũgirio kinyanĩri maũndũ marĩa wendaga ndukagũa gũhe wĩihũrie wĩhe hinya jikaze na umenye atĩ guoya wagĩa naguo nĩ ũkũgirio kinyanĩrie ciĩranĩro cia Ngai no aga guoya kana nĩwe wainĩirwo atĩrĩrĩ we ũtarĩ guoya anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesu muoe matimũ na ngo mũte guoya wanyu ũkĩrĩ wa kĩguoya thiĩi na ũcamba mũtwarĩtwo nĩ Jesu no mũkahota na eheria guoya rega roho wa guoya nĩ tondũ wagĩa na guoya ciĩranĩro iria nyingĩ Ngai akũigĩire no ũcihĩtie na mũno mũno makĩria rĩ ĩni ndwĩyahũre the spirit of dahi ona no tuge atĩrĩrĩ kũngĩkĩritũha wĩyahũre dahism na eternism na guoyaism nĩ kũrĩ ciugo ta icio ũyũ nĩ Shiro wa GP na the late Betty Bayo. Oh yes. Ni mani ngagura ngari te romani rimwe tene. Irongo mekire tondu hariri. O ngari ahetuka ni ukagura ngari. O ngari kayo utakiguraga. Ngari ti huru brother. Reke ngwire. Weri, we ni ba o ndeithagia. We botiga na ambe nyendie mani. Manda muragura marigo. Marigore na warure na mbuga ni tukugura no he undu ingenda kumwira ni mukwenda akereke ndimwitire mundu Ciro ukatumere Doya mundu ni mundu we mwene mezini ma mundu
Zero ho dahi tu ha ore ni edire dahi onawe uga dore dahi ni tondu twetigira gwe ni utumaga to miss promises cia Ngai kana ciĩranĩro cia Ngai koguo tiga gwĩtigĩra brother na sister ni na roho cio we ahure wa guoya ni tondu guoya ni iherithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tukĩrikĩria ritha mũgwanja na ndagĩka 37 ndiona nginya arĩa me live kũrĩa gwa Facebook ya Inoro FM nĩ andungata ya Ngai mũturu wa mũiro blessed and favored ona Mustafa wa Garariga matha mugatha nĩ ndamuona mĩrĩngo-inĩ wa kĩvethekio mũno makĩria Olivia Kevas asante sana kũrĩa gwa team blessed and favored Rachel Jegaris mathenge ona to ũguo John wa Kahedimeni asante sana tugithie na mbere ona ne dona mundu gwitwo makanika wetagwo gitahiwa pipeline ari kuria Karura garage mwena wa Buruburu akanjira ari mitambo-ini ya Inoro FM mucie naguo ari wotugi notana na tugagithie wega na mbere aya ona tata nduta geithike ari kuria mwena wa Kagwe tata wito nduta thank you my cousin waja ajira tata neni arathikiriria kiria karaji arathimwo muno
Ayayaya niä ndirä ndahindä må rathime nesta wa Karanja wa kå rä a gwa Kairå ona Mbogu wa Kamanja thengio må no makä ria na Mwambå iwe kå rä a Kayore. Asanti sana, ubarikiwe sana. Tå gä twarana wega na tå kä hoka Mwathani na tå gä tä kia Ngai nä tondå nä arä tha, nä tondå nä arä hinya, nä tondå nä mwä hokeku. Ona hena bamĩrĩ haha ĩtigä two nä mwendo wa gwä two John Nyoike Gacusha wa Rå thä mä two wa Ithaka. Na pore sana na kure mutumia yake Margaret wa Wira, ciana ciake Michelle Jerry, Tiffany Wairimu na Christine Jerry. Ona arĩa magĩcianĩrwo nao Patrick, Elizabeth, David, Fita na Karanja. Na nĩ kũracemanio thinacara kũrĩa Rũthĩmĩtũ ona mũciĩ gwa Gacusha, Gacusha residence kwa ndagĩtarĩ Rufus Kĩbue Njau. Na nĩ atĩ agagĩthikwo kana agagĩthikwo akahoro kũrĩa kanitha wa Sacred Heart Catholic Church Rũthĩmĩtũ muthenya ne Friday tondu Wednesday kwina mitha mweri 24 thaa 10. Ngai amereri family ino na mahethayo na Joan wa Star Travel Tours ni ajira de mahepore ni na turahoera thayo ayothe muragerera morito mutigitwo ona mundu gwitwo Alex no Wainoro kuria Nyahururu ni matigitwo ni mamu wao na agathikwo muthenya wa rucio. Mamu wa Alex Wainoro Nyahururu etagwo Rusia Muthoni na gathikwo muthenya wa rucio wa keri kuria Kario Akandara Muranga. Na pore sana rage muragera morito Ngai aro muririkana muigwire tha na muonekanire maundu-ini mari mothe. Ni na tugithie na mbere. Undu wa keri ni ati guoya wagia naguo ni umucagia witikio. Fear weakens faith. Guoya ina mocia witikio. Kumocia ni ku weekend ni kunina hinya, ni gutebebia witikio guoya. Wagia na guoya witikio waku no gutebeba no ukumosha. Koguo tiga guoya, witikie biu utari na nganja no utari na guoya. Ni ukuririkana thiini wa ibuku ria Mathayo 14 ugithoma haria kurikiriria mwari wa 30 na 31 ni ukora ni ukuririkana arutwo Mwathani agiuka Jesu agereire mai iguru no kagereire mai iguru. Petro amuona akimwira Mwathani akorwo niwe njira njuke, nake Petro ikinya rimwe moja kwa moja agikuruka iria-ini agithia gikinyaga mai iguru akinya hari Jesu. No na ruhuho Petro akimaka akainaina akatetemeka akigua guoya akiingiria heho hindi hori agikaya ihoya rire ikue muno thiini wa kirikanio akiuga honokia honokia. Mwathani akimunengera guoko akimwira we witikitio hanini wathangania niki ona tikiro batina mathangania masaitani ona njiriridire kaitoge menya athire witu na Jesu ati gatagati-ini ka maundu motheri guoya ni muru. Heka mwana keho kareruta gutwarithia baithikiri handu na gatwarithitie baithikiri uguo ge barabara-ini karona handu kirima kararora kirima kona kirima kiu handu agathi na mbere gutwara baithikiri kathire kaingirite kirima kiu ni tondu ni gatigara ini focus ya witikio wa guthie barabara-ini karora kirima. Ona we ndoka gukwira atiriri focus brother, focus sister, irora itikia bio tiga guoya ndira gukwira atiriri utige gucuthiriria mathina maku cuthiriria Kristo. Wihoke Mwathani, mwitikie wirekererie kwe Mwathani. Ira mathina maku ndina Ngai munene nie ndiragwitigira. Don't fear you, fear unto you. Nginya wikire question tag geragia ithungu nyingi uge atiriri nie guoya ri nduri undu kunjikani nie nenjetikitie ndi gutoria nie nenjetikitie ni gukwagira. Tiga guoya ni tondu guoya ni muru ni utebebagia maundu ma mundu. Na twacuthiriria Mwathani handu ha gucuthiriria mathina maitu witikio witu kambatira ni tondu nake Mwathani gutiri undu umuremaga. Kana tiguo Samis Kelvin Shidiminiate shavile Beni Hadadi ni anireire baranenema Samaria nake Ahabu ni etereire Emmanueli umuruhire we niwe Ngai
wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra gĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra gĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. We ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na mbarathi. Nyitana guoko nĩnjũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka. Nyitana guoko nĩnjũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Shirimine kupeni penita ibinidi tanuna beko uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabũtũ. Uhoti waku ni munene ndũbataraga matharaita. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Samis Kelvin gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Twerwo guoya nĩ ũmocagia wĩtĩkio. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ ũkoniĩ guoya. Guoya nĩ ũcũngagĩrĩria mũndũ kwaga gwathĩka. Mũndũ aigua guoya netigĩra akaga gwathĩka, akaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ ũkora mũndũ wekorire hau nĩ tondũ wa guoya na akĩaga gwathĩka, na nĩ mũndũ gwĩtwo Saũlũ. Ũngĩthoma ibuku rĩa mbere rĩa Samueli 15 na atĩ
ukoresa urwa gitumwo guthie kuhura nginya thamaki na muthamaki agagi ona kirwo anine indo ciothe Saurwe rwanine indo ciothe ni atigirie ndurume noru nginya kihonokia agagi githito maciaro ma nyota maita nyota no nyota wambia na ithaka no nyota onawa tonga ndu inyotoka ona thino egetweka kuna uria gwathire ni ate Saurwe rwa manine athire akiona hiyo kwina ndurume no akiona ta ngithie kuhenia mkuigisha Ngai nacio ati akamurutira igokona ona akihonokia muthamaki ugwitwo Agagi. Nevuku ria mbere ria Samueli 15:24 Saũlũ agĩkĩra Samueli atĩrĩ nĩnjĩhĩtie nĩ ũndũ nĩnjagararĩte rĩathani rĩa Jehova ona ũhoro waku nĩ ũndũ nĩ ndetigĩrire andũ. Ngĩigua uge wa gwĩtigĩra andũ ũgetigĩra andũ ũkenda kũmakenia ũkandĩkwo wĩra handũ na tondũ nĩ ũrenda gũkenia andũ na ũkaruta wĩra ũrĩa gũtarĩ ũgeka maũndũ nĩgetha ũkenie andũ handũ ha wathĩke na ũrũmĩrĩre mawatho na mĩtaratara ugekora ureka maundu ma gukenia andu muru na mwari wa ithe witu rumiriragira mawatho na mitaratara ni tondu wagia na guoya umenye ni ugwitigira na wage gwathika wirwo we no tugukuga anga no tugwika atia wage gwika maundu maria magirire wikore handu he haceke tamaka thuraga gwathika handu ha kwenda gukenia kirindi tigana na kioi kirindi ikiaremire Musa koguo yana andu ngikihota wirutanagirie gukenia Jehova na wakenia Jehova maundu macio mangi mothe ni megukwagirira thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru ameni haja uzi wa shira Ngai cia Dagoni ciainĩkanga gatucunjĩ Ngai cia mbali nĩ ciamenyire nĩwe mũthamaki rĩrĩa mwari kĩrĩma-inĩ igũrũ wacinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene anabii othe a Baali ũkĩmatinia mĩtwe nĩmeyanaga kwĩigananio ucio watu binotana nĩkũrikĩria na ndungata yake mũtuwa Afilisti nĩmatahire ithandũkũ rĩa maathani makĩrĩtwara hema-inĩ ciao makĩrĩiga kũrĩa ngai cia Dagoni ciakomaga Ngai cia Dagoni ciaunĩkangire icunjĩ
Nebukadineza ethondekeire muyanano wake agĩatha njuma uinamirire kirindi kiki gĩkĩinamĩrĩra muyanano ũcio mĩaka mũgwanja rĩire nyekio ta nyamũ nĩwe Ngai ũrĩa mũnene Kayoyo tutungataga nĩ Ngai ũtahananagio ũhoti wake nĩ mũnene mũno nĩ Ngai unangaga ndaimono ciothe na hinya mũnene mahinya mothe makwango makaunĩkanga nĩ kwanĩra nĩkuria mũnjokerie Oh yes. Ega cia ndago nĩ ciainĩkangaga tũcunjĩ thengio Charles Wachira mũrimũ wa nderi wa Plaza Kajira family ya andũ nĩ matigĩtwo Tabitha Njambi kana wa Kamira kahurũkio rũcio wa Plaza my pore sana rĩu tũhoe na tũthaithe Ngai atũririkane na tũiguĩre tha Mwathani nĩ tũgũtĩa na tũkũgoce na tũgũkumie nĩ gũtũririkana na gũtũiguĩra tha na gũtũmenyerera ona tũhere na tumbũre mehia na mahĩtia maitũ rĩu Mwathani tweneana na kũrĩ we Ngai nĩ watwarĩria na njĩra nĩ watwĩra atĩ twĩyaũre guoya nĩgetha tuone ciĩranĩro iria twĩrĩire watwĩra Mwathani Ngai gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe guoya twagĩa naguo nĩ ũmocagia wĩtĩkio na twagĩa na guoya tũkaga gwathĩka tũkaga kĩrathimo tũteithie kwaga na guoya Mwathani Ngai tũgwĩtĩkia na tũkwĩhokevio no tũgũcũthĩria na mathĩna maitũ mothe tondũ nĩ ũmoĩ tũrũmbũiye mũndũ rita rĩake no muonekane wothe wĩ mĩtambo-inĩ na maũndũ marĩa aragerera na moritũ marĩa aragerera ng'endo-inĩ ciake mũtũrĩre-inĩ wake gwake na andũ arĩa othe matũranagia nao ona wĩra-inĩ na biacara-inĩ ona arutwo rĩu mambĩrĩirie mĩritamu mamenyerere ona arĩa megũka thutha ona arĩa megũcoka amwe Mwathani Ngai rĩu tweneana na kũrĩ we ithuothe arĩa tũgwetagĩra na tũgakwĩhoka atĩ nĩ ũkũrũa mbara citũ ciothe nĩ ũgũtũteithia gĩa kũrĩa gĩa kũnyua kwĩhumba na ũikaro Mwathani mũtũrĩre nĩ ũkwagĩra wĩtĩkio witũ nĩ ũkuongererwo hinya Mwathani Ngai ona ningĩ Mwathani twakwĩhoka nĩ tondũ wa bũrũri witũ no gũthiĩ na mbere ũgĩtũrũmbũyagia na ũgĩtuonekanagĩra Mwathani gomana na mabataro ma andũ aku onokia ramata onokete na manokete matũrie kĩno kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku rĩu twĩ moko-inĩ maku Ngai atĩ nĩ ũgũtwana na ithuĩ nĩ ũgũtwĩkĩra hinya ũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ũtũhe ũtonania ũtũhotithie gũtoria Mwathani Ngai ona gũtobora ũtũtire gĩthithi gĩaku gĩa tho tũme tũgĩe na thayũ ona ũtũrathime ũgĩka macio mothe ona inorĩra thime na othe makũraine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire ihoya rĩa wĩtĩkio kiumia gĩkĩ kĩa kana kĩa mweri wa ĩtandatũ ona tũgĩtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 haha Naomi Wambui na rwĩmbo rwĩtagwo ndũngĩiganĩra ciugo-inĩ Ndetereirwo njonokio kĩregananie wĩkĩte ũrĩa rĩwe wiki ũngĩnjĩkĩra wĩkĩte ũrĩa rĩwe wiki ũngĩnjĩkĩra we nĩwe nyinaga we rwĩmbo-inĩ rwakwa we nĩwe ng'anaga we ũira-inĩ wakwa wĩkĩte na ndũngĩiganĩra ciugo-inĩ cia kanua gaka kĩamũkĩrwo ũcio cia kanua gaka kĩamũkĩrwo ũcio
ndungata ya Ngai mũtũũri wa Meigwea guthiririka kwi muthenya ndwarekire turikanie nyama ciakwa nayo tukwirigwo managia maroho wahithiire moyo ngiona muthenya ungi wahithiire moyo ngiona muthenya wewe nyinaga we rwimbo-inĩ rwakwa wewe ng'anaga wĩ wĩra-inĩ wakwa wĩkatia na ndũngĩganĩra ciugo-inĩ Oh yes, na riu Ngai ucio mwega na mutugia muririkane inyuothe ndani wa ndure ndakuona wi kuria mwena wa Shamata Bwana Kimathi na aria giothe haria hothe uri guku bururi-ini na nja ya bururi ndamuneana moko-ini ma Ngai ucio mwega na mutugi na muiguathana nigetha amurumbuia mutongoria mumenyagirira mugitagirira murangagira twikagerio magairo na ihundukiro rianyu na riu ona thayo wake ucio tangimenyeka uria utari uikarage na inywe na ningi nigetha menye mwathani na mumwende onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo kirathimo kia Ngai na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru kigie nawe giikare nawe mwira-ini mucii-ini kanitha-ini bururi-ini nja wa bururi kuri utugu kuri muthenya kirathimo kiu ni giaku na njiarwa ciaku riu o kinya tene na tene. Amen, amen, amen. Ajitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru na gutangire gwikire gukora ni ndakena ni guikarania nawe mwathani agwike maundu mega akugitire na akurangire tandä ukagä maguta-inä ma ng'ondu ukagwä ra å kä å tukagä rwo kä geri ma ng'ondu ciaku na å kä ongithia nja å rathimwo andå makuona makona Jesu andå makuona makoiga må rä a wä må rathime å rathimwo na twana no tukanä rio twä na tå irä na mwisho mwisho å tå ngio må nyaka wa Jerusalem. Shalom, shalom, shalom. Na nä atä ng'ang'a wa Njoroge nä egåka ikä handa thaa 8 na nä getha gå thomere mohoro ma Inoro mä araho ma thaa 8 na njä ra nguhä na nä getha thutha å cio Jomo wa Nyathira nä egåka. Fine and good. I'm also fine and blessed of the Lord. How was your weekend? Sir? How was your weekend, sir? I'm blessed, sir. Hi, Reverend. I'm fine and good. I'm also fine and blessed of the Lord. Ndĩroima ndĩrarĩka wega. Arĩ na weekend njega? Arĩ nja ũguo. Okay. Mũrathime nĩ mwathani. Sawa sawa. Okay, gũgĩ teacher. Mũramenya ũrĩka kana blessed by the law. Lord. Mhana Morina Gujiri. Weekend yenu imekuwa aje? Ni njega. Morina weekend yako imekuwa vipi? Imekuwa fiti. Imekuwa chonjo? Ndari gwatiriri. Yes. Kari nwe tene nie riria ndari munini ri. Yes. Ungiakorire kanitha gukihoywo. Wamba wikara nja nginya riria mahoya marithira. Toguo. No thikũ ici ndirona mundu arenda kumenya ni hua. Na ni marahitie muno andu acio. No na ni marahitia. Muno. Umatongoretie ndaikara kuria. Umatongoretie. Ningi no mawatho na mitaratara ri. Nibatie kuingira tawa uria wiwoni. Umatongoretie na woka nginya na makofia guku tukihoya. Woka nginya kanitha na kofia. Na mahitia maingi. Niki guku niki ndirorio ii. Gwakwa kwega niku. Nina mahitia maingi. Hi Baba Win. Ni ndi haha ni ndirekira andu. Ikira Baba Win. Kira Baba Win woza. Yes, Reverend. Ndire na uruwe. Mwe hau na Jomo. Na mundu gwitwa Muthoni. Eni. Ati niki Muthoni aroiga? Ni mundu Jomo oka kuingira kanitha tukihoya. Na nginya ngufia. Acoka orio ciuria cio igati heti andu ni maramukirira guku. Hau ri. Hau na korwo ni kiama gia kanitha ri. O ne mundu ukurugamio gia thi meri 3. Ng'ang'a we muire ndatinda na kumwena ucio yetereire kuhunjio. Twari haria harikirira ndeto. Tigana kiambiriria. Tigana kiambiriria kio ndeto nikio givata. Ro kio kino horo. Ukwambiriria na roho warikia na mwiri. Kingira kanitha gukihoyagwo. Guthukia muno wikirite ngufia. Kuu ni kwaga gitio. You need to tender an apology ucoke urugamio gia thi meri 3. Na riu kuma hau ona kanitha wikara haria mbere wambe weingatwo no twireka kwanyu kanitha ni uthia kuingira kwina no kuhujagirio ni muthikiriria kana nini onawe horera onawe part of that tuwe ufataire kwa njokirite ucirirwo o ni wihitie mehia maingi muno mehia manene muno
Tabatie baile uko tu ikorora thero na ucuru. Yes. Waraji. Ahiteirie uni uko. Titije fuka. Kakuba joya thika gwathire ati. Waraji. Ano ukinjuragiria. Ai ati mundu ukuragiria wiyuririe. Ndona kandi doga kwa kuhorere. Ndukuna torona watho ukona ni thenya ndeka igire. Chatira na muhoro batira barakija bagutho. Tirima marathomo. Tiga nduite kura gwatagia kiria. Ena sati ya matata. Unaona mema ingi mahwa. Aya gwe tare mahwa. Kala mamu shabaji wa mahwa mabengiko. Unaona gaga jomo. Hi Gordon. Kwera jomo na ndathie. Uri kali ona kaisia ndana ko nize ni kagaga tucuje. Hata gwikora hau. Ndathie. Riu nane. Sasa Afrika ya Mashariki. Na uko ne mucie wotugi notana Inoro FM. Riu hatiri undu ungi ni kumagara na gukwira kwa heri ya kuonana. Utigo moko-ini ma mama wa Tania. Shidwe. Inoro FM twihaha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM Inoro mĩaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngumenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ nyitĩte thing'a, thirikari ĩkoretwo ĩkĩrehe tabarĩra nyingĩ cia ũkũria gĩcigo-inĩ kĩu. Mũingĩ wa gĩcigo kĩu ũkoretwo ũkĩamũkĩra atongoria nene thirikari-inĩ o kuma mamĩnĩsta, atongoria honge ngũrani cia thirikari arĩa maracera mwena ũcio me mbemba-inĩ na mũkoiko wa tabarĩra. Nĩ ndeto ĩcũngĩrĩirie mawoni ngũrani ma mũingĩ, aikari makiuga nĩ maramenya thutha wa gĩthurano kĩnini matirĩ hĩndĩ magacoka kuona atongoria acio. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Kahinda-inĩ ka mweri ũmwe mũthiru wa ikari ya Olkalao makoretwo magĩtugwo na tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere, ruti ya gũcokereria gwa thabarĩ cia mũgithi kuma Girigiri kũhetũkĩra Olkalao nginyagia Nyahururu, ũtambia wa thitima gatagatĩ ka ingĩ. Na kwa sababu internet does not forget, I know I said we will do it in October, lakini nikafanyiwa hesabu, nikaambiwa hata unasema Oktoba waziri, sasa tutafutie pesa ya ile kazi imebaki. Nimezunguka registry, ni maridadi sana. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrutĩte mawoni ngũrani megiĩ tabarĩra icio cia ũkũria. No nyende kwĩra andũ a Olkarau atĩrĩrĩ, nĩ inyuĩ mũcũthĩrĩirio nĩ bũrũri ũyũ wothe, na no nyende kuga wona twarũga mwena ũrĩa ũngĩ wa kara kamwe, ũrĩthiaga taũni ĩyo yothe wathiĩ ũkorio wĩ wa Olkarau ria no nyue tondu ni muratukenirie muno. Uguo nguga guthura mundu uria ugwitwo Kamau Ngotho mwena uria ni kuga ati we niwe wethura wi muikari wa Olkarau. Endeleo maya marehetwo maratake advantage tondu MP ni akuire. Ndimere atiri na ndimaririkania ndimaririkania hindi ya Moi riria MP akuire. Mareheirwo ikenge cia thitima, no riria kano yahotirwo ikenge cia thitima ciarogotirwo tuko cigethie na thitima mationire. Koguo na riu memenyerere muno na mageria muno memenyerere ati maendeleo maya marareherwo maria matari gukorwo matari mariku. MP uyu wiku aga kuhetuka na ni njui ndina mande kuhetuka memenyerere maendeleo macio matikurika. Barabara ni irathondekwo no na riria tarahurukite ri mbeca icio ciari okuo kai cia kiriko tutarutagirwo mawira. Turona bara iratherio, bara ikahingurwo, kinya iria tene na tene itari ciahingurwo. Kai riria mubunge ucio arari muoyo ri, gire mbeca icio itirari okuo. Gwenda kuhingura andu aitu maitho, andu aitu mbere, twina riboti na twina experience kuma gwitu mbere. Andu aitu mbere matwarirwo maundu o uguo, magĩikĩrio mbembe, makĩhĩngĩcwo, na riria mathuranire, riria gĩtĩ gĩathire, maendeleo macio no gũthiĩ mathire. Kiumia-inĩ gĩkĩ andĩki a Karua ministries tiganĩte cia thirikari nĩ merĩga gũcerera itũra rĩa Mĩrangi ni Olkalao na gutetera tabarĩra citiganĩte cia ũkũria iria makoretwo magĩtabania. Milioni 26 na magana mana kuri atimia grupu ĩngĩ 60 kuma kaunti ya Nyandarua. Na nikio turenda twera atumia a Nyandarua
manyitane hamwe tondu kiara kimwe gitiuragaga nda na manginyitana mafome gurupu cia andu at least 10 niguo mangihota kuona mbeca ici nigetha mbeca ici mateithiririe. Basi nimekuja kuona wale hawapati kutoka sehemu hii. Nimetumwa hapa na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ili nihakikisha na wao nimewaweka katika mradi wa Inua Jamii. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Atumia aria mohete nda kaunti-ini ya Kajiado ni mathikĩtĩtwo mathiage thibitari gũthũrimwo ugima mwega wa mwĩrĩ wa ciana iria makuĩte nĩ mũgambo wa gavana wa kaunti ya Joseph Ole Lenku hĩndĩ ya kũhingũra thibitari wa mwanya wa gũthũrima atumia mwena wa Ole Tepes Kajiado ya ithũĩro. Lenku oigĩte thibitari ũcio nĩ ũgũteithia kũnyihia namba ya ikuũ iria ciumanaga na atumia kuhoerwo ciana mũciĩ hatarĩ ũteithio wa mandagĩtarĩ. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Areta njĩra ya gũtigĩrĩra ikuũ cia atumia rĩrĩa maratanahĩrwo na ciana o hamwe na ciana gũkua rũrĩrĩ-inĩ rwa ũkabi nĩ ciakorwo ikĩng'ethanĩrwo nacio. Thirikari ya kaunti ya Kajiado ikoretwo igĩtigĩrĩra motungata kũrĩ atumia aritũ nĩ magacĩrithio na njĩra igwete. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akĩaria hĩndĩ ya ũrugũria wa thibitarĩ ya mwanya na ĩrĩa yakĩtwo na mũcoro wa Manyata thibitarĩ-inĩ wa Ole Tepes Kajiado ya ithũĩro na ĩrĩa waki wayo ũkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti unyitanĩri-inĩ na Koika augĩte ihinda rĩa atumia kuherwo ciana mĩciĩ-inĩ nĩ ikinyu muthia. Na kwa hivyo mama hasikii kwamba ako hospitali, anajisikia kama ako nyumbani. Kuna mahali wanapika, kuna mahali safi, mahali ya kuota jua. Tunataka kuwaomba wamama wetu wasijifungue manyumbani. Tumekuwa na hatari ya kupoteza maisha kwa kujifungua nyumbani, wakati zimebadilika, na kwa hivyo kwa usalama wa mama na mtoto mujifungue kwa hospitali. Na kwa hivyo maternal shelter haya ni boma ndani ya hospitali, unakuja kusubiri kujifungua. Nĩ tabarĩra ĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ aikari mwena ũyũ makiuga rĩu mogwati marĩa maragũmagĩra atumia rĩrĩa maratanahĩrwo na ciana nĩ megũkinya mũthia, kuona rĩu motungata thibitarĩ-inĩ nĩ mekũgacĩrithio na gũtigĩrĩra ikuũ cia ciana itirone na o hamwe na kugitira mioyo ya atumia. Ukisalia Manyata unaweza pata danger sign. Unaweza kuwa umepata mtoto, daktari hayuko karibu, mtoto anaweza pass, na hapa ukizaa hivi utapata daktari atakuhudumia, atakuosha, atakupatia madawa, kila kitu, na mtoto atakuwa mahali mzuri safe, na hata mama atapata mahali mzuri. Wakati unajifungulia nyumbani unajirisk kulingana na hapa na Manyata, it is not safe. Manyata haiko safe, utazapata uchafu huko kwa newborn. Ngĩribotera Inoro FM kuma Ole Tepes Kajiado ya ithũĩro getwo Wacuka wa Kĩarie. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 nĩ kũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro.